Ladies and gentlemen, in front of you, class 7 boys with a song to your introduction. And they Chameleon. Hey, asante sana, asante sana. Thank you Jonato. Ũkana maiki ĩngĩ hau Jonato. Nĩ wangenia mũno. Ĩ nengera Jonato microphone ĩngĩ. Ah, mũrĩega. Mũrĩega. Ah, ngeithĩkai ũguo mũkũgeithĩka mũndũ ũcio ũtarĩ mũhonoku. Mũrĩega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũramena o ũguo atĩ tondũ no niĩ mũkũrinũ nyiki ndĩ gũkũ. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Njoe guoko igũrũ ũguo. Ah, ngeithĩkai, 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 cokia guoko na thutha ũguo nengera ngeithai. Asante sana, thank you mũno. Njĩtagwo Karũĩmbo Mũkũrinũ. Tũcemanagia nawe kũrĩa mũtambo-inĩ wa Inoro FM. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Waithĩra tondũ twarutaga wĩra nake, twacuacuaga nake. No niĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Actually ũrĩ haha Nyĩrĩ nĩ handũ harĩ ũguo. Ona harĩ ona tiga nĩ kanyũmba gaka nĩ mũngĩrona Nyĩrĩ ĩrĩ hau. Sasa atĩ Nyĩrĩ ĩrĩ ha? Ũngĩthiĩ mwena ũyũ gwitũ nĩ hau ũguo handũ hetagwo Thaya harĩ ũguo. Ona tiga nĩ tiga nĩ kĩ booster gĩkĩ no muone o Thaya ĩrĩ haha ũguo. Nyumĩte Nyĩrĩ na arũme a Nyĩrĩ nĩ mũkĩmoĩ. Gũtirĩ ũndũ ũhoro wa andũ a Nyĩrĩ mũtoĩ, ithe tiguo? Ithuĩ arũme a Nyĩrĩ ngumo itũ ĩhunjĩte matũra mothe, ĩhunjĩte thĩ yothe atĩ ithuĩ arũme a Nyĩrĩ tũtiorotagwo ũguo na kara nĩ atumia aitũ. Bwana asifiwe. Eh? Ithuĩ tũtiorotagwo ũguo na kara nũ? Arĩkĩ? Arĩkĩ? Eh? Kĩ? Tondũ rĩngĩ twĩka? Arĩkĩ? Oh, kũhũrwo. Oh, na inyuĩ nĩ mũiguire ũhoro wa kũhũrwo? Oh, ah, nĩ kĩrĩa nĩ mũtianyitire. Ithuĩ rĩ, nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twahũrwo nĩ atumia aitũ mbica. Ona mbica. Nĩ mbica twahũrĩtwo. Ũka Jonato, ũka. Ka Jonato. Oh, hĩ, nĩ mũmenyanire. Kĩmũndũ kĩu kĩagũraga nĩ kĩega i. Nĩ mũkĩonaga mĩtambo-inĩ? Kĩmũrebi gĩtagwo gĩkonyore. Ah, wapi makofi mazuri ya gĩkonyore. Mũhũrĩre irũĩ rwega mũno. He's an amazing MC. Actually niĩ ona ti niĩ MC. Niĩ ngũkĩte o kũmũgeithia. O ndĩrenda oke atwĩtĩre MC ũcio ũngĩ. Mendanire na kĩmwana kĩrĩa ĩ. Na nĩ mũriũ. Oh, ũguo mũgũkĩte ha gũthũkũma. Mwĩ wĩra inyuerĩ na mũrũguo. Na nĩkĩo kĩrauga gĩkũgũra irio. You see, ũcio nĩ mwana, ũcio nĩ mwana wĩna maono. Mwana ũraheo igana akauga agũteithie ithe kũgũra irio. Ĩkorwo nĩ niĩ. Kanjũria ũrĩa ngwĩkĩra andũ a Rũirũ. Check. Ah, Karembo tondũ nĩ wagĩtuĩka mũhotani nĩ atĩa ũgwĩkĩra andũ a Rũirũ? Ndũkiuge ndahotana mbia cigana. Wahotana ciringi 100 nĩ atĩa ũgwĩkĩra andũ a Rũirũ? Reke nyambe njuge andũ a Rũirũ nĩ macaĩte mena barabara itarĩ rami. Nĩ ngũkorwo ngĩmarora na rami. Abu rĩ, nona twana twa thikũ ici Jonato, Ĩĩ. ciana cia thikũ ici nĩ ciohĩgire mũno. Yes. Twana tumani tũrau na tũtirĩ na thoni. Ĩĩ. Tũraumĩra atĩ Ĩĩ. Karaina wega mbere ya andũ. Ndaririkana njiga na kahũni kaumani. Ĩĩ. Kaumĩraga atĩrĩrĩ kwanja hĩndĩ ya mũcemanio wa thukuru Ĩĩ. ndũĩ guest of honor akoragwo arĩ cibũ. Ena tagi igana thaa ya rũthingo. Arabu okaga atindĩkĩte mũithikiri. Okaga atindĩkĩte mũithikiri akaũrũgamia haha hendi nake mwarimũ wa entertainment akoragwo atũrutĩte rwĩmbo rwa kũinĩra guest of honor. Ĩĩ. Ndege ĩno ĩrĩ igũrũ ĩkuĩte, ndege ĩno ĩrĩ igũrũ ĩkuĩte, ĩkuĩte chibũ na andũ ake mũkamuona na baithikiri. O rĩu ndege yuma igũrũ ĩgũkuĩte chibũ. Arabu rĩu rĩ, mwakona rwĩmbo rũrĩa mwarĩirie guest. Ĩĩ. Rwĩmbo nĩ rũraihu. Ehe. Introduction nĩ nene. Ĩĩ. Ugaga atĩrĩ. Ĩĩ. Ladies and gentlemen, in front of you, class 7 boys. please with a song to your introduction. And they Chameleon. Enyi ndugu wa Kristo. Msiwe kama kinyonga. Arabu kĩrĩa kĩngena rĩrĩ ciana ici Eh. ciana ici nĩ ciĩndũ nĩ ndona nĩ andũ mena courage Eh. tarĩu ũngĩrora ũrĩa twakũrĩte ithuĩ tene tarĩu twĩna my sister rĩ Eh. twakũra tũrĩ erĩ Eh. Eh, nĩko kanini kũngĩra Eh. na hĩndĩ ĩyo nĩ twatĩĩte mũno cabaci Eh. cabaci nĩ twacihete mũno gĩtĩo Eh. na nomenya cabaci cia tene karwĩmbo rĩ Eh. ciarugagwo na mũtaratara Eh. wambagia na gĩtoero Eh. wanyita na gĩakoragwo gĩ gĩa kabici waru thubu na- na makarati makũrorete rĩu ũmenye rĩu twaruga ũguo rĩ he gacabaci kahetwo gĩtĩo mũno Eh. getagwo ga kũhura rũgĩo kahana MCA rĩu rĩ sister yakwa nĩ acũnga by the grace of God rĩ Eh. nĩ twakoragwo na mũirĩtu wa wĩra ithuĩ Eh. mĩaka ĩyo Eh. Eh. no ti kwandĩka Eh. nĩ cousin yakwa arĩkĩtie cukuru Agakũherwo mwana. Ĩĩ, maĩ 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 sister yakwa agĩtia gĩkoma Eh. mathĩ wende aruga cabaci ya mbere rĩ Eh. akĩona haiya mwana nĩ akomire Eh. akiuga wambũi mũirĩtu wa wĩra Eh. ndũkĩonengere mwana irio ĩ Eh. ndagagĩkome arĩ mũhũtu Eh. mwana agĩkĩrĩrwo irio Eh. ngĩona mathĩ nĩ aigĩrĩra kangĩ ka rũgĩo Eh. na niĩ ngĩcũnga mathĩ akiuga atĩrĩrĩ wambũi Eh. ngĩmenya nĩ hĩndĩ Eh. tanakĩra mũrĩngĩti mũnene akarĩa rũciũ Cabaci cabaci nĩ ciarĩ gĩtĩo gĩacio. Ĩni. Arabu hĩndĩ ĩyo rĩ cabaci itiendagio mĩkĩra-inĩ ya bara ta ũmũthĩ. Yes. Mani nyonaga cabaci ĩrahĩa na mwaki ĩgacoka ĩkanĩkĩrwo riũa haha. Ngaririkana ithuĩ hĩndĩ itũ. Eh. Cabaci nginya ciagĩkunĩkagwo igũrũ mũtigacione. na menye gũtirĩ mũciĩ warĩ rũgĩo Wakoraga rũgĩo mani nĩ rũmwe rũrahũthĩka mani. Tũraria ũhoro wa mĩaka 25 no memerekia wa waithĩra mũithĩrania Eh. atĩ kuma hĩndĩ ĩyo maica macio twaikaraga Yes. up to now bado wameshikilia. Wapi makofi mazuri ya waithĩra mũithĩrania nĩ agũkorwo agĩũka haha. Aini nĩ aingĩ mũno arĩa magũkorwo magĩũka gũkũ kũririkana hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ngĩruta mĩaka 25 rĩ Eh. harĩ niĩ rĩ Eh. definitely nĩ kuga ndarĩ ndaiganaga o ciana ici ndaiganaga o ciana ici tokai haha nĩmuonie ũrĩa ndaiganaga rũgamai haha ũguo. Nĩ mũĩ gĩkũyũ inyuĩ nĩ mũĩ gĩkũyũ mũtigĩkuhĩrie microphone haha nĩ mũĩ gĩkũyũ nĩ mũĩ gĩkũyũ ngenda kũigua kana nĩ mũĩ gĩkũyũ boys ciothe ũkai haha ũguo ũkai haha nĩ mũĩ gĩkũyũ inyuĩ Nĩ- anĩrĩrai nĩ mũĩ gĩkũyũ ta njĩrai atĩrĩrĩ haha tũrĩ rĩ tũrĩ atimia kana tũrĩ ihĩĩ makwagĩra nginya gĩtĩo atĩ uge mĩaka 25 karĩmbo mĩaka ĩyo ũngĩeheria waiganaga ũguo ĩheretio ndarĩ rika rĩrĩ niĩ mĩaka 25 ĩngĩeherio rĩ Eh, ndarĩ mũnini no nĩ ndaragia eh. ndetaga ngima ndina ndaugaga mamũhe ndina ndinĩria kandina kanini warĩ mũkĩgu Ah, okay. Sawa, twambe twĩte mũndũ yes ndiũ tũkũmũ introduce atĩa Ĩĩ. tondũ aya nĩo matũtongoririe ũmemerekia-inĩ nĩyo tũroraga ni sauti tunajua na nĩ thauti tũiguaga hĩndĩ ciothe Ĩĩ. makoragwo magĩtũcanũra ũrĩa bũrũri ũikaire Yes. makoragwo magĩtũtarĩria kũrĩa bũrũri ũrorete Yes. na ũrĩa matwĩra kaingĩ kaĩ nĩguo gũthiaga Nĩguo gũthiaga. rĩu ũyũ nĩ makĩrutĩte wĩra na waithĩra mũithĩrania nĩwe tũgũkorwo tũkĩrehe haha Yes. na na other wapi makofi weka mkono juu hivi introducing on stage Jeff Kuria! Wapi makofi ya Jeff Kuria? Jeff Kuria! Jeff Kuria! Hey, hey, hey! Ũka haha wĩtua ũka Eh. we tũthondekere microphone ĩno ĩraria wega one two one two Mm. Ah, ĩraria tarĩ yatũma njarie ta mũtumia mũrĩega Mũrega andũ a Rũirũ, mũrega, geithĩkai, geithĩkai andũ a Rũirũ, mũrega. Ĩ manzi. Ii. Nĩndĩona vaina acio harĩa very well. Otherwise, karibu sana. Huti ũcio wĩ hau, mwĩre nĩ wageithio, mwĩre nĩ wa mũringe wega, mũgũthagũthe ũguo, mwĩre nĩ wageithio. We tamũria maguta marakinyia kĩ, mũtu ũrakinyia kĩ, tamũria ũguo, mũtu ũrakinyia kĩ. Aya, asante kamwĩra matũthondekeire microphone, thank you very much. Mũthenya wa mũthĩ tũkwĩhoya andũ arĩa me kũraihu mũno makuhĩrĩrie nĩgetha twambĩrĩrie program ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna aini na mbere ya aini aya me haha, aya metĩtwo moke karwĩmbo mũkũrinũka haha. Ndehera mũini wĩna ngita, mũndũ wĩna ngita yake oke haha tũinĩre rwĩmbo rũmwe nĩgetha twambĩrĩrie. No ũmũthĩ tũkĩte haha nĩ tondũ wa gũ celebrate Waithĩra, mũithĩrania Waithĩra. Mũithĩrani. Ah, Waithĩra, mũtirauga wega. Waithĩra. Very good. Kuma kũrĩa Gatumbu, na ndĩramenya twĩna aini. Twambe tũheo mũini ũmwe kana aini erĩ na Mase Mase Jacqueline, amba ũke ha Mase Jacqueline, Mase Jacqueline na DJ ũtũhe rwĩmbo o tũgĩthondekagĩrwo microphone ĩno. Mase Jacqueline, wĩra wanyu mwega nĩ gũkaribithia mũini ũcio na makofi. Mũgakaribithiei wega tafadhali, pigeni makofi mazuri. Asante sana. Haya, coka harĩa ũke wega ta mũini. Woka ta woka ta ta kĩrĩa, woka ta mũteti, woka ta Moses Kuria, ũka wega ta mũini. Haya DJ, ngoja, ngoja, ngoja. Haya DJ, shikilia. Wapi makofi ya Mase Jacqueline? Piga makofi mazuri. Wewe. One huko.